Ihinda rĩa ciumia igĩrĩ iria iheagwo arume maikare na ciana ciao cia ngenge wona ciaciarwo nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩgia meciria ma arume aingĩ na makĩria mũrigitani ũmwe kuma Naikuru ũrĩa thutha wa gwĩcũrania wega ahandĩte ihoya igoti-inĩ rĩa Milimani akĩenda watho ũyũ mũrĩko kerĩ, akiuga nĩ watho wathutokanire na kũhatĩrĩria mũndũrũme ũreri-inĩ na ũkĩmuma ihoto cia kũnyita itemi ũreri-inĩ wa mwana. Ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi kuma Naikuru arauga ũyũ nĩ mũthutũkanio mũkĩru gĩthimi gũikia arume rũtha-inĩ rwa ciumia igĩrĩ rĩrĩa atumia mathiaga ihinda rĩa mĩeri 3 makĩrĩhagwo rũtha rũrũ, na ĩndĩ mwana aumanĩte na igai rĩigananu rĩa mũthuri na mũtumia. Ndereti-inĩ ĩrĩa ĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi, Magare arauga kambuni nyingĩ nĩ ciakirire ndeto ĩno na kũingĩo na mũndũrũme kũrĩa ongagĩrĩrwo ihinda rĩa gũikara na mwana wa gũciarwo nĩ mũcara arengagwo na kana agatigithio wĩra. Hakika hiyo mambo ya maternity leave ni very short. Tunaomba tuongezee hivi hata kama ni miezi 2 hivi, at least utapumzika nyumbani unaona kama mtoto ndio kakuzoee. Unaona hiyo iko sawa, tuongezee hiyo leave at least isonge juu. Pia wao wakipewa inaweza kuwa ni vizuri, na pia inaweza kuwa ni vizuri pia asaidie mama kwa upande mwingine kushughulikia mtoto. Ona kũrĩ ũguo kũringana na gatiba gũgĩtuĩka mũndũrũme nĩ akwenda kuongererwo ihinda rĩa rũtha rwake, no macira na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte no kuongererwo kwa ihinda rĩa mũndũrũme gũkaga na mawatho na mĩtaratara mĩritũ. Wanaume sana sana ndio wanatafuta kwa ajili ya kuweka mahitaji ya nyumba, na ni vizuri pia hiyo miezi 3 mwanamume akwe anatafuta, sio kukaa tu kwa nyumba. Mwanamke ndio sana sana anakaa na yale majukumu ya nyumba. Nakubaliana na hiyo kabisa iko 100%. Na sioni kama kuna tatizo. Sisi tunataka kujulikana kwa familia. Watoto wazoee hivyo. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ ona macokio ma ihoya rĩrĩ magĩetagĩrĩrwo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa arume arĩa matangĩenda ihinda rĩrĩ rĩongererwo. Hiyo ya miezi 3 sitapenda iweze kupitishwa. Hiyo wiki 2 na pia yale masaa natoka kazi inatosha. Zio akae kwa nyumba hiyo miezi 3 akiwa anaangalia mtoto. Naonelea ni vizuri pia kwa sababu wanaume huwa wako na kazi mingi na pia wako na lot of burden kwa akili zao. So hiyo time pia unapata juu ya kukua busy hawana time enough ya kubond na mtoto. Ihoya rĩrĩ rĩkobeirio ministry ya wĩra, wabici ya mũnene wa watho, ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra, rũhonge rwa gũtetera ihoto cia andĩkani, bunge ya Senate na bunge ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.